mwega na Ngai mutugi kwihoka na twagwitikia na twakwirekereria atwariria na njira nene tutigetigire maundu na iundu ni tondu we niwe hinya witu honokio witu ona ningi mwathani watumiriria tukurekagiririe maundu maria mothe tutangikagira ni tondu we no rumbuanagia namo na mwathani watwira tuthiage na witikio ti tondu wa maundu maria turona ni tukwihoka ni tukugwitikia tuongerere witikio tuteithie gutoria na gutobora muturire-ini una morito maria mari kuo na maundu maria makoretwo kuo ukire umwe witu na tukwenda kuhera mehia na mahitia maitu riu mwathani tweneana na kuriwe ona twiguthaitha uturirie mbura mwathani ona mahinda-ini maya mathi gukorwo na ithuĩ uturumbuie tuonekanire utunyamarure utuhature uhonie aria arwaru umiririe amena kiana maithori uthondeke njira kuria gutari utwarane na ithuĩ mwathani kuri utuku na kuri muthenya tukiumana tukiuruka twahoya tha cia rugendo ona rameja wa bururi umaririkane kanitha waku uririkane ndungata ciaku iririkane aria matahonokete mahonokete maturie kionoko bururi witu uririkane mawira na biashara mĩciĩ itu ihiko ona aria single aria aritũ mwathani mohokaga na mature na ciana aria matari ciana marathime nacio mwathani tuteithie tuiguire tha tuonekanagire turumbuyagie tuhe ũgima mũingĩ wa mwĩrĩ tuhe ũingĩ wa matuko tuhe gutorania mwathani maundu maria maturituire na maturigithitie twamaneana na kuriwe nigetha umarumbuie mwathani tugitagire mwathani tuonekanagire mwathani ni twagwita na twaguthaitha uririkane andu aku othe kuria guothe mari no gika macio ona inoro rirathime na aria makuhenia nario na ni ndungata yaku na nyumba yaku tugubataire twahoya na macio ona maria mangĩ utanahoya utuigue tuhingirie utumenyerere utuonekanire uturumbuie utuhature ututie githithi yaku giatha utume tugie na thayo na uturathime ihoya ria witikio thiini wa ritwa ria Ngai Ithe na ria Mũriũ na ria Roho Mutheru twahoya ona twacokia ngatho tukiinaga Shesheni hakuhe nawe.